Wagi wa thibitari wa gikiro kia level 4 gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo ni thina uraturitie ikari na thina munene magitaririo ria maratumaga thabari ndaya kumatha motungata ma urigiti. No riu thina uyu ni ukinyite muthia thutha wa thirikari ya kaunti kuhingura thibitari uyu uria wakitwo nyitaniri-ini na thirikari nene. Hakuhi milioni 20 kugura equipment iria ciguku na riu indo icio twagura na igutuma ward andu na makome na muno makiria ko establish physiotherapy department. Ni tabarire gathiriirio ni MCAs bunge-ini ya Murang'a muikariri giti wa kamiti ya ugima wa mwiri bunge-ini ino akiuga mari muhari-ini wa mbere kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri matura-ini. Ihinda riri thibitari uyu witu governor oka gutuhingurira ni gukorwo wi uteithio munene muno kuri arwaru aitu na andu aikaria Kigumo ona aria makuhiriirie guku Kigumo reke tuge ona aria me Kandara hakuhi na Kandara no mari ukaga guku ni tondu ona ward tukiri na ward gukorwo ikihingurwo na andu mari gikomaga guku. Uhoro ucio wa mahindi ni uhoro ukoretwo ukithumbura andu thiini wa kaunti itu ya Murang'a na guku gwitu. Ni tukoretwo tukihingura thibitari nyingi muno ruhonge rwa occupational therapy na twahinguririe kuria Kirwara kahinda kariho mwori urariho kahinda kariho turahingura muri Rangers umuthi tukire guku Kigumo. Thibitari no ya Kigumo ni best of the art facility iria gukorwo giteithia Murang'a yothe na andu a Kigumo in particular. Hindi ya kuhingura thibitari uyu Gavana Irungu Kang'ata no aririkanite andu aria mena mawathe kuria matugite na indo itiganite cia gwiteithia. Kiro ni Kang'ata witu agokaga turehere wheelchair na nigetha tuhote kunyitirira ciana icio tondu imwe tutirahota gucikua ni imwe itirahota guthie na riu ni araturehire wheelchair na nigetha tutuike andu a guteithika. Giribotera Inooro TV kuma Kigumo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.